Ndakoithe marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo turathie na mbere na rutani witũ ibuku rĩa Ayubu chapter 13 kana Job chapter 13 na turarora morutani maria tungiona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ngũririkania tũkoretwo tũkĩrora ibuku rĩa Ayubu tondũ nĩ ibuku rĩrĩa rĩna ngerekano nene mũno ya mũndũ warĩ thĩ, mũndũ onaga ta atiganĩirio, mũndũ onaga ta amenetwo, no Ngai no amũteithirie akĩrikava. Nĩndĩra gũkũririkania mwaka ũyũ wĩ wothe thimu itũ ĩkoragwo mwaka witũ wa recovery na restoration kana gũcokererio, mwaka witũ wa kũrĩhĩrio. Na nĩkĩo tũrora ibuku rĩa Ayubu nĩgetha tuone maũndũ marĩa tũngĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na tũngĩtuĩka a kũmeka kana a kũmarũmbũiya na ithuĩ Ngai atuĩke wa gũtũhonia, atuĩke wa gũtũcokereria na gũtũrĩhĩria ũrĩa arĩhĩirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ tuonete lesson ya mbere, na lesson ya mbere nĩ atĩ tũtika expect comfort kuma kũrĩ andũ ĩrĩa ika no ehanirwo nĩ Ngai. Guoko kwa mũndũ gũkorwo kwĩ limited ũrĩa kũngĩgũteithia na ũrĩa angĩgwĩkĩra, no nĩ harĩ handũ mũndũ atangĩkinya, na ti mũndũ wĩigĩire mĩhaka ĩyo, nĩ Ngai wamũigĩire. Nĩ harĩ handũ Ngai atigagia atĩ haha no ningĩũka nĩgetha ngũteithie. Ũguo tiga kũrakarĩra andũ na ndũkaigue ta ũhingĩtwo nĩ mũndũ tondũ hihi nĩwe atanyaga agwĩkĩre ũndũ mũna, no ũguo tiguo agwĩkĩire kaũndũ kanini. Andũ no mekire ũrĩa mateithio gwĩka nĩ Ngai. Nĩ arutwo a Jesu nĩ makinyĩte harĩ kinya makehĩta makaiga we ona ũngĩthiĩ kũ tũkũrũgama hamwe nawe, no nĩ gũcunga macungire rĩrĩa Jesu amabataraga mũno nĩ tondũ wa kĩ? Andũ nĩ makoragwo me limited ũrĩa mangĩka. Lesson itũ ya kerĩ, ĩno nĩyo chapter ĩrĩa Ayubu erire Ngai atĩrĩrĩ, ona ũngĩnjũraga ngũthiĩ ona mbere gũgweterera, ona ũngĩnjũraga ngũthiĩ ona mbere gũkwĩhoka, kũringana na translation ĩrĩa ũrahũthĩra. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ Ayubu nĩgetha onanie trust yake na confidence yake kũrĩ Ngai. Tuthomaga thĩinĩ wa mũraini wa 15 atĩrĩrĩ, na nĩ Ayubu ũraria atĩ ona Ngai angĩnjũraga rĩ, nĩkĩ kĩngĩnjetereire? Ĩndĩ no gweterera mbere yake. Na nĩ kũmenya kauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo gweterera no kuo kũngĩhonokia, amu gũtirĩ mũndũ mũũru ũngĩrũgamana na Ngai. Nĩ Ayubu arauga atĩ nĩ ti-itherũ Ngai nĩ andihĩtie, nĩ hĩtũkĩire kĩũndũ gĩkĩ na kĩũndũ gĩkĩ nĩ ndĩramenya kiumanĩte kũrĩ Ngai, no riri ona angĩnjũraga ngũthiĩ na mbere kũmweterera, ngũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Kũu kũronania ũrĩa Ayubu atuĩte itua atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ndangĩtiganĩria Ngai, ona angĩmwĩka atĩa, ona angĩmũraga ndangĩmũtiganĩria. Ndikana wanakorwo na arata amwe ngoragwo nao, mũrata ũyũ nĩ mũndũ wa bata mũno, no nĩ arĩ kawonje, ũragia tu no arĩkorwo kawonje gaka gathira. Noguo nĩguo andũ aingĩ makoragwo mahana, mũndũ ũyũ nĩ mwega mũno, maũndũ marĩa gwĩkagĩra nĩ kĩrathimo, no nako kawonje gake konekana gagathũkia wega ũrĩa wothe ũkoragwo hana. Na nĩ mũndũ ageragia gũtarĩria mũtumia akauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia, and especially wendo wa mũtumia korwo no njuge ũguo, ũhana mwaki, waũkuhĩrĩria no gũgũcina, no rĩu waikara distance nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkũhe ũrugarĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, my brother na my sister, maita maingĩ ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo ahana. Nĩ akinyaga handũ akahana ta aratũtihia, no kĩguni kĩrĩa tuonaga kana benefits cia gũtwarana na Ngai ikoragwo cirĩ cia bata mũno makĩria. Ndikaroririkane Jesu akĩũria arutwo ake akĩmera, ona inyuĩ nĩ mũrenda gũthiĩ? Petero akĩmwĩra, nĩ ndĩramenya nĩ wahunjia injiri nditũĩ tondũ natũrĩa mwĩrĩ waku ĩ, no rĩu nĩ kũngĩ tũngĩthiĩ, no tondũ we nĩwe na ciugo cia muoyo. Ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo hana. Ngai witũ nĩ ahataga. Na reke ngwĩre, ti maũndũ marĩa mothe tuonaga kuma kũrĩ Ngai makomemega tondũ nĩ baba witũ na nĩ atũdisciplinaga. No reke ngwĩre, naguo wendo wake nĩguo tũrabatara. Na nĩkĩo Ayubu arakinya handũ akera Ngai, Mwathani, niĩ no ngĩnjũraga ngũthiĩ ona mbere gũkwĩhoka, ngũthiĩ ona mbere gũgweterera, ngũthiĩ ona mbere gũgũcũthĩrĩria. Ndiĩ kana thĩinĩ wa rũgendo rwa wĩtĩkio waku wanakinya hau ũkera Mwathani ona ũngĩndunya kĩ, ona ũngĩnjĩka atĩa, ndirĩ ũngĩ ngagĩa tiga we Mwathani, ona ũngĩnyingata kuma niĩ ndingĩthiĩ, ngũtũra ngwĩnyitĩrĩire ta ngũha, ngũtũra ngwĩnyitĩrĩire, ndirĩ handũ hangĩ ngathiĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ũguo nĩguo Ayubu arera Ngai. Nĩyo nĩyo ĩkoragwo lesson itũ, atĩ ona kũngĩhana atĩa
kana Ngai nĩ gũgũkĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio my brother na my sister, kana age gũgũkĩra, kana Ngai akũringĩre kĩama kĩu kana age gũkũringĩra. Tua itua ta Ayubu, Mwathani ngũthiĩ na mbere gũkwenda, ndikwenda nĩ ũndũ wa mĩgate, ndikwenda nĩ ũndũ wa irathimo iria ũheaga, ngũthiĩ na mbere gũkwenda tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania ũrĩa Ayubu oigire. Ayubu akwĩrire atĩ ona ũngĩmũraga egũthiĩ na mbere gũgweterera. Teithia my brother na my sister no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, mamwe mena ruo, mamwe mena thithi, no Mwathani mahe resolve ta Ayubu atĩ ona ũngĩmoraga megũthiĩ na mbere gũgweterera, megũthiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria, matikagĩe na alternative B, ũyũ ũkorwo nĩwe alternative yao ya mbere na nĩwe alternative yao ya mũico. Thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku ona support yaku, wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno. Ngai agwĩke wega, rathimwo. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia, amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.